Akiaria kanitha-inĩ wa Catholic wa St Monica taũni-inĩ ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, Minista Munene Musalia Mudavadi oigĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra mathĩna marĩa mothe magũmĩire bũrũri nĩ matuithanio. Musalia oigĩte ona akorwo nĩ meheanĩte kwaria na mũng'ethanĩro gũtirĩ na mathenya ma wathani bũrũri-inĩ, na ũguo no nginya mũndũ wothe akũrane William Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri. We will negotiate on these items in good faith, but we want to make it clear that the government that has got the mandate of the people of Kenya is the government of William Samoei Ruto, and he's the president, and he should be allowed to do what he has to do. Musalia oigĩte gũtirĩ na ngahĩha ciothe iria irabatarania kũhorerio nĩ aiguithania kuma nja ya bũrũri. Rĩrĩ seneta wa Delaware kuma bũrũri-inĩ wa America Chris Coons ahũndũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcemania na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Musalia oigĩte Kenya nĩ kĩeni gĩa thayũ na mathĩna marĩa marĩ kuo megũtuithanio nĩ a Kenya. Leo tumeona wazungu wamekuja kutoka Marekani, wamekuja kwa hii masuala ya bipartisan. We have no problem with them. In fact, to welcome the Americans who have come to discuss na kushikanisha hii timu yetu ya bipartisan. We have no problem. But we want to send a message to the people of the opposition. It does not matter who comes. Sisi hatutakubali kwa hiyo masuala ya wanatusukuma ya nusu mkate. Kenya is literally a holiday home in Africa. It is a holiday home. It's not a nation in crisis. Kwa hivyo ni vizuri tuelewane na tusaidiane kwamba these are issues that we can solve locally, and we are committed as Kenya Kwanza that the issues that we want to deal with are very specific. Nake Minista wa mathako Babu na Mwamba oigĩte na kũrĩ na bata wa gũcokanĩrĩria bũrũri no nginya mĩario ĩno ya ũiguano ĩkithio mĩthingi-inĩ ya gatiba. Because if we do anything outside the constitution, we run the risk of becoming a jungle nation. Na katiba inasema tutakuwa na kura itapigwa, na uamuzi ukijulikana kutakuwa na serikali na kutakuwa na upinzani. Na serikali itaongoza taifa na upinzani utachunguza jinsi serikali inafanya kazi. Minista Munene Musalia Mudavadi ongereire arehoka thutha wa mĩario ya ũiguano ateti nĩ mekũiguanĩra atĩ ngũĩ haro na mĩrũrũngano ya wanangi ti kĩhonia kĩa ndũgamano o yothe ya kĩũteti. We expect them that as one of the very clear resolutions that must come out of those talks is absolute denunciation of violence by any party in order to resolve political issues in our country. Na jana nimefurahi kusikia Raila akisema hatutakuwa na maandamano tena. Lazima Wakenya waongee. And that's what we want. We must talk with each other to each other, not at each other. Mĩario ya ũiguano ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.